Hindi ya icera ria guthurima meharĩrĩria ma mathukuru ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Meru na Nyeri, Minista wa Githomo Professor George Magoha nĩonanĩtie kũiganĩra na mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thukuru wa moko wa kaunti ya Nyeri, akiuga kahinda-inĩ ka mweri ũmwe Ministry ya Githomo nĩ gũkorwo ĩkĩneana mwerekera wa kũmĩhingũra hamwe na thukuru wa Rift Valley na ũrĩa wa Eldoret. We now have at least 3 of them which are very clearly ready to be opened. Rift Valley, then you have Eldoret, then you have this one. I am glad. Oho Magoha nĩaugĩte kĩgĩna gĩa thukuru cia mũthingi na iria cia secondary nĩkĩrĩkĩtie kũrekererio gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makiungumia mbeca ici. Akiaria ciĩgiĩ marĩhi ma arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi, Magoha augĩte o mũrutani nĩ abatiĩ gũkorwo amũkĩrĩte mũcara ona gũtuĩka kũrĩ arũgamĩrĩria mathukuru amwe arĩa makoretwo makĩneana namba na marĩtwa ma arutani a maigĩrĩra. Na ningĩ Magoha nĩaugĩte ministry yake ĩrĩ mahenya-inĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ macoka mathukuru na nĩguo kĩgeranio gĩa gĩbũrũri gĩtabanio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte, akĩhinyĩrĩria bata wa kũgitĩra arutwo na njĩra ya gũthondeka tũrembeko twa kanua na maniũrũ nĩguo kũhotithia arutwo gũtwarithia na mbere mathomo matarĩ na wagagu. I have lost a relative due to COVID. What about you? Don't you even know some of the important leaders, even from the Mount Kenya region, who have almost died from COVID? This is a serious issue. Let's not take it as a joke. Would you rather risk the children going to school before we are ready? I think if everything goes on well, my guess is as good as yours. If everything flattens within this month, what would stop us from, as long as you have put all these things into, what would stop us from informing the cabinet and His Excellency the President to consider the opening early so that at least those who are to do exams can do and go? No ona kũhana oro ũguo mwena wa Meru na kũakĩrekereria ndũmĩrĩri yake augire bũrũri ndũrĩ ũrakinyanĩria ikiro iria ciendekithĩtio gũkorwo kĩhingũra mathukuru. Have we hit 5% in terms of the COVID behavior? The answer is no. What does World Health Organization say? When you hit 5%, you wait for 2 weeks. Why are you in a hurry? The thing is coming down. Why are you in a hurry? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Jerry wa Wambui. Are you seeing something?